Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩrĩo John Kĩmani ahanyũkirie mũtumia wake Magdalene Mumbi thibitarĩ-inĩ nene ya Gatũndũ thutha wa kuonania ndariri cia kũheo mwana wao wa mbere ũrĩa makoretwo metereire na njĩra nene. Thutha wa kwamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ na gũthimĩrwo, kũratuĩka Mumbi erirwo arabatara gũthĩnjwo na ihenya amu mwana ũrĩa arakoretwo erĩgĩrĩire arĩ na kiro nyingĩ makĩria. Ona thengia ya marigitari kwendekithia Mumbi athĩnjwo na ihenya, kũratuĩka ndaigana gũtangĩkĩrwo kuma wa kerĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũiga hatĩka-inĩ nene o nginyagia gatano rĩrĩa atwarirwo thiĩta mathaa-inĩ ma mĩaraho na gũcoka gũkora mwana wake wa mbere nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Agĩthiĩ agĩthimwo akĩrwo akome na agakorwo rũciũ arorwo rũciũ we mũthenya wa gatatũ agĩtũmwo mbica kwĩ gatatũ arerwo mwana nĩ mũritũ abatiĩ gũtwarwo kĩndũ metaga CS. Ira ningĩ turoka ararorwo aronekana mwana ũcio no mũritũ na hatirĩ mũndũ aramũcurikĩra maramũcokia gĩtanda-inĩ hatirĩ mũndũ ũramũkora. Rĩu mũthĩ tuoka rũcinĩ arorwo onekana nĩ mwega athiĩ gũtwarwo kũu CS metaga CS erwo mwana nĩ mũhurũku tũkĩte kuma kerĩ ũtukũ matiracurikanĩra mwana tondũ maramũtiga hau gĩtanda-inĩ. Marĩrio no kwaria mararagia ũru na kwaga gũcubũrĩkĩra ũkona gũtirĩ mũndũ wĩna cuburi. Rĩu koguo nĩ tũiguĩte ũru mũno ngoro tondũ ithuĩ nĩ tũratarajĩte mwana na nĩ tũreharĩirie mũno ũhoro wa mwana ũcio. Bamĩrĩ ya Kĩmani yugĩte ũramati wa thibitarĩ ũkoretwo maigĩte nduma-inĩ ona thengia ya kũgũra indo ciothe cia mwana na kwĩharĩrĩria kũmwamũkĩra, makĩhoya thirikari gũtacũkĩria thibitarĩ ĩno makinya ma kĩwatho na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao gĩtinorĩra. No tũhoe thirikari ĩrore thibitarĩ ĩno mũno na nĩ mwana wa mbere tũtaigua tũgwĩka atĩa. Sawa, no wende kĩhoto kĩa mũtumia waku gĩtigĩrĩrwo nĩ gĩathingatwo? No nyende thirikari gĩthingatwo biũ. Tũthiĩ tuokina tũkĩmatarĩria ũrĩa araigua na matiramũcurikĩra. No hoe kĩhoto gĩake gĩkinyĩrĩke. Twende kĩhoto kĩa mwana tondũ mwana ũcio ararĩ na kĩhoto gĩa gũtũra na aciari a mwana ũyũ mararĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo na mwana. No twende kĩhoto kĩu gĩkinyĩrwo. Rĩrĩa mamenyire mwana nĩ wa kiro 5 na mũirĩtu ũcio ndangĩhota kũheo mwana, noguo mangĩamũtwarire arutwo mwana ũcio na mwana ũcio nĩ angĩatũra. Koguo mwana ũcio nĩ tũrabatara kĩhoto kĩa mwana ũcio gũtũra ona aciari a gũkorwo na mwana wao. Gĩkuũ kĩa mwana wa mbere wa Kĩmani gĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha kwanĩrĩra itanya rĩa thirikari rĩa kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, Nakhumicha akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩrĩ na ũhoti mũkinyanĩru wa kũmĩramata. Ithuĩ haitũ no twende neano tondũ tene gũtiarĩ ũndũ ũyũ. Tene andũ mokaga gũkũ na makaheo ciana wega ona gũthondekwo andũ mathondekagwo wega, no rĩu mũndũ ena kĩhoto gĩake kĩa mwana wake gũtũra, no rĩu angĩkora matiramenya wĩra ũrĩa ũkĩmarehete rĩ, thirikari ndĩcokio thibitarĩ ndĩcokio gwĩ thirikari nene ĩrĩa ĩkũrũmbũiya andũ. Kĩaria na thimũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ Catherine Munyendo augĩte nĩoĩ rũgano rũrũ no ndarĩ na rũtha rwa kwarĩria andĩki a mohoro. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.